Kibaru kihana atia? Kibaru ati kiuru no gutikiagaga miambato na mikorokere kuri oguo no tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio na muno makiria ni gukorwo wina hinya ni That's good. Teo ndio nakeno. No ni. Hedi kai mutumia orire. Mutumia kuo ona mutumia rio iria. Ndio ngoto ile ndio ngoro mutumia rio orire. Ndio kuici kuhota gukara na mutumia ni rakoya achievement nene muno. No. Tondu ali kuici ni marora. Guikara na mutumia mano nao. Guikara na mutumia ri. Ti ati ni gukorwo ati ni undu wa uguo. Ni undu umanaga na Ngai na kwi Ngai. Ku ti kawaida. Ti kawaida. Ona waigua ona merirwo ati marumirire irimo ici ri. Guikara na mutumia ni guikara yani ni gutire mucie tari miambato na mikorokiriro. Ngire wanyu. Messi mukiri stage reta ugari netako ne kutona ndia hatingiaga no riu ri kuringana na haria tukinyete ri hatiri ati riu ati ni guikaraga mugitanaga babe muritana hwaine mwatungana tondu gutire mathaa ma gutinda mugichati ukihuranira thimu murionana hwaine. Yes atiri ni gwa aturaga thimu-ini ai riu tikahende yo ndio mathiru ma thimu Jesu Ngai no mwihoke ni ndio gucaria beni life iko aje life na muturire uri okuo uri sawa na ni ndiragicokeria Ngai ngatho haria tukinyetie hamwe na family no toguo muranyona. Yes yana nginya nina gicoka na gata kuhumboriri ni Jehova uyu Ngai ri atika ndare itheru ndahana mundu wa thi That's good. Riu ndagikena ni gucera na ndona no uragitindikana na family kurera kuhana atia kurera kuringana na haria turi yani anga ngiambiriria ku tondu riu bona uri ndina ciana inya itetarite na itatarite nyina imano turi atandatu koguo hatire we tofauti na kuria njiaritwo tondu twari ciana inya na mami witu na baba witu bas koguo urethera uria twethagirwo ni uraigua te gwethera andu atano ona ringi mundu ni athia handu hangi akenyerekie nigetha ciana irie na inywe ngwari muri ikanyama wenda kuwa ni uthia ugakona wakahetoka ugati undu nakona for sure ni baruthi te gukuhania nyama ndina around ona mieri iri. Serious? How? Ni tondu riri mundu wa Ngai ni tondu riri ciana ici ni irathie thukuru ni iraria ni irehumba na niwe uriona mbeca cia kugura muturi cia kugura kiratu cia kugura nguo na nyama ri mbere nene ni ngamba ngahiuka haria ha mutu ngagura tukiuga nyama iyo ya magana meri kana matatu ri ina mutu kabagara kamwe horiaga mutu wa githei ukera andu u niguo urathondeka mwiri tiga wakiria na by the way mutu wa githei niguo mwega ai ndia njira acha ti mwega we kaboyo muhinyu riu ngani guo mwega no ndikire ndauria yes au ndumu wangenia ati hire muhindi ingegeri gukwira muturire ni urituhaga ndungianjiguire ndakwira ma ati biu no arandarira maundu urigagwo ni guthomithia ni gia kuria no ni njokagiria Ngai ngatho ni kindu kiria Ngai ekirire thiini wakwa baruthi no ikwenda ciana cianyu ti kawaida. I know. Na ti andu othe me ngoro iria ngoragwo nayo ni gukinyaga handu hangi ukaigwa mundu wa the no mundu ukaigwa ngoro ni cuhire no gacoka waruthiriria na haha iguru ugera Ngai maundu maigana na mabata maku Ngai agacokia ngoro iyo niguo tondu ringi na ringi mundu ni mundu kuma wa ciana ici ciatigarite kuria muciiri
how is the experience nä ngereire tå maå yani tå tågagä ngoro hinya tångä tå kandwaraga nginya thibitarä hä ndä wahå rire thibitarä ta rä u kuma ndä hä ndä cikwahå rire kä njä ra hira må nä akama thibitarä moria rä u arabu rä u akä njä ra kä njiguo å rä a mekuga nä ngå kwä ra ndahå rä ire kuma date 16 mweri wa 6 nä ngereire ihinda iritå må no tondå barothi ndikå hitha atä nä ihinda rä mo rä ra atä må thenya å mwe kana mä thenya ä rä ndä ragaga gå ikara thakame igå rå na kå hå ra ngoro må no ngoro nä yo ä rahå raga må no tondå ta rä u ona ingä hä tia nyume haha nyambate rå gongo ngoro no irä hå ra ndiå ä na rä ngä kå rä agwo nä må twe maå ndå maritå gå gå kä ra rä u barothi ndiå rä ingä uga tondå bamĩrĩ ĩno itũ nĩ nditũ ta mwandĩko wa hĩndĩ mũno nĩkĩ na mũno kũrokĩra nĩ ũndũ wa ciana gũcioya na maũndũ maingĩ marĩa magĩkoretwo ciana ciageragĩra mamenya nĩ ndamenyire na ikinya rĩrĩa rĩatacũkirio rĩu magakorwo niĩ nĩ niĩ ndĩkoragwo ndĩ handũ hairũ nĩ niĩ ndĩtheretanagwo nĩ niĩ ndĩikagio ciugo njũru iciugo ingĩ iroka ciana citũ iria tũciaranĩirwo nacio iranumithania na mami ĩtũhe ndũ wahũrire ũkĩnjia ndũĩ na thayũ na harĩ handũ haritũ mũno ngwĩciria ngana message watũmagĩrwo ngana kĩ na by the way mũndũ toĩ nĩ twagĩrire ciana iria ciatigarĩte kũrĩa kwa anko metagwo atĩa hena Ann Nyambura na Samuel Wainaina Ann Nyambura na Samuel Wainaina twamagĩrire angĩkorwo megũkũ no wega moke mageithanie tondũ no koti andũ othe mamonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ njũĩ harĩ na kaditi gakũmoya kũrĩa kaditi karĩ karitũ nĩ twathire nawe rĩmwe maũndũ maya twĩkaga behind the scene nĩ twathire nawe rĩmwe kũrĩa cukuru tũkĩinũka tũtarĩ na mwana na no tũkũgĩrĩte nĩguo waĩ na tayũ tũtirĩ tuona ũru wake tũtĩria ciacokire kũngora thutha ũcio ngĩkĩũria hĩ okay tũtirĩ twĩkiuga nĩguo Wainaina ciko ndũga kũgeithia andũ na Nyambura njĩtĩra Wainaina na ũrĩa na Nyambura moke mageithia andũ kĩmwana na kĩndũ na kĩnenehete mũno Immanuel karati haru karati ya kana Immanuel anenehete mũno ena mĩaka 2 rĩu na mĩeri 6 wow that's good hey that's nice rĩu ndũkamake wĩũmie mũndũ wa Ngai ngwĩraga atĩrĩrĩ na no ndatũraga ngwĩraga mwanaume nĩ mwanaume na maya nĩ maũndũ marĩa makoraga arũme nĩguo maya maũndũ marĩa makoraga arũme na no nginya meyũmie ũngĩinama ngoro rĩ andũ aya othe me rungu rwaku nĩwe marorete igũrũ rĩu hau rĩu nĩho ndĩĩtaga kamũcemanio rĩmwe nĩ ngiraga ũguo ngaigua ngoro inamĩte ngeyũria rĩu tondũ nĩ ainama rĩ ngwĩra nyina Immanuel atĩa ngwĩra Wainaina atĩa kana Isaac kana Nyambura ngona no niĩ marũthĩrĩirie na at the end of the day atĩ nĩ Hiramu wao kana itha wa Immanuel nĩ arĩrehe mũtu nyũmba ĩrĩkũ na nĩwe ũroretwo irũgũrũ rĩu ndeciria ũguo na ndeĩta kamũcemanio kau ngakĩra Ngai wakwa ndirikana nake Ngai rĩ agakĩndirikana okay Isaac kahana atĩa na nĩ njũĩ no arĩũka haha ũguo Isaac no arĩũka haha na ndagĩtarĩ onake haha no tũkĩmageithia koguo life hasn't been easy nĩ hamenyire mũtũrĩre ti mũhũthũ by the way nĩ gũkorwo twakangire ihenya afu ndio ndio wahutagia madora ũrika tũgĩthiĩ ũriganĩrwo nĩ kũruta mbeca CDN Bank ũnjũgie ũyũ nĩ ĩrĩkũ tũmĩtigwo tũmũkinya CDN Bank ũyũ nĩ ĩrĩkũ bas na tũtũra taũni mĩhang'o-inĩ he itũmirwo na Western Union nĩ ũkũrika gacizoni kau nĩ ndĩrakaririkana mũno nĩũririkana no waringĩkĩte nĩ mbeca kũingĩa ndĩraririkana nĩ ũguo ndĩ nyũmba ndĩratheka ndĩragwo brother nĩ yaringĩkĩte nĩ mbeca kũingĩa ona ngĩringĩkaga rĩ nĩ kũmaka ndamakaga na rĩrĩa rurugĩrwo mwanake nĩ yaringĩkire twamũtwara haha zahanati nĩ ũririkana tũ season tũu nĩ ndirikana na Ngai atĩa njokagĩria Ngai ngatho mũno tondũ ti kawaida gũkorwo ndĩ haha ndaririkana harĩa ndaumire njĩraga Ngai nĩ thengiũ ũguo no ũririkanaga harĩa woimire kĩrĩa harĩa hetagwo atĩa Kinamba nĩ hahĩtũkaga no ũririkanaga ndĩharirikanaga mũno nĩ ũririkanaga mũkawa wĩ hau wĩtagwo Beura
muno kwanja na nio ngoroba ĩrĩa nene Kinamba na nio wanyoni wanjĩrire irandi makingĩũka kuma that's on ko ni uririkanaga ni wega ugu mundu macio uragerera ri ni mu makoraga arume niguo ni mu makoraga arume na we keep moving on na kuina mathina macio na ndagitari haha no akwire na gerea mathina ta macio uguo batigaye gukumakia muno umuthu urumagwo ruciu kerwo no na matekumakia muno ri hari undu umwe mundu ugaga cigana ni cigana tondu andu amatirakwika maundu ma mothe kana guguthira teni ni ciana cianyu urateithie na ni rucio rwa urathondeka tondu korwo ndi mukiu kana ndi mundu utaremenya ciana ici citu ndingeikara nacio ingiamba kurora ati family yakwa na ndore maica makwa nie njikare wega ciana citu igithere na tondu uraciteithia meciria maragukirira niki tondu maonaga ringi atiriri tariu hindi ria marari kuria gicagire ni ndaratuma kindu kana ringi makona taru uguo ati tuna Isaac ri makona ta ndira benefit na ciana ici macoka marora hari andi na muci uria ndi makaga gwitikia tondu for sure na ndingigua thoni ngigwa uguo family ria ya mwena wa my mom ni andu aroho wa wiru matiendaga mundu agiteithika matiendaga mundu rucio rwake rukiagirira no mendaga uture haria uture o mahoyaga uture wi haria handu marathi gukuhumburio guo makuroragia moragia kana wihoka ni ukuire yes ndukama wiyumie macio ni maica maria tuturana mona gukunja twihitite niguo to tugithekagia andu mageciria twi sawa lakini maundu no mekwagira niguo yes ndero Kinamba tha ici utaina milioni 3 ndungiona gaburuti haria Kinamba haria woimite hau utaina milioni 3 kuria kwa muthuri murata witu etagwo atia Macharia wa etagwo Samcom ageithike muno by the way haria Kinamba niguo koguo ni no ndimwendete Hiramu kwanja weri we ni ni undiragira niguo ni gwika kaundu muno kwanja hindi ria nginyetwo muico kana ni ndiragira ngamira atiri muru witu ni utumete kuraya tondu apart from gukorwo Hiramu ni ndarugamire nawe ona no njuge no ahingurire mirango itangiahingukire hihi ndio that means ndiriganagirwo by the way ndiriganagirwo tondu ni iri he mirango yakwa watumire hinguke hindi yo koguo no nguru ndi mundu mukigwa iko ndingiririkana ati he mirango yakwa tiga niwe ndingiahinguke koguo ri no njokagia ngatho na nikio muthi uyu itangikumena no ni njihega cira wangiririe na ona he handu ngukwira undware no ni ngukwira thutha uyu ni ngukwira ni handi undware he mundu bataire kungetia watutumire ningi mirango ingi yakwa mingi hinguke koguo riria ukuigwa ndakwira tuthie handu please oka tuthie ndakuonia ndi hariirie muno niguo koguo onokorwo ni ndatumire mirango yaku hinguke ona no atumire yakwa hinguke na hari muthuru wako murata wako twaragia nake witagwo Mr Jonjo na ageithike muno makiria haria hothe ari ni twarangagia nake na tuthiaga gukugweta na tukoiga rimwe na rimwe mundu ni athia ageka kaundu ni undu wa hihi kwaga ugi hindi yo kana kurigwo no agacoka akerealize later na akamenya he mistake ekire na agecongera na akaherera Ngai na muturire ugathie na mbere tondu ni na muno makiria nona hau kuherera Ngai hau ni kindu gia bata muno tondu nie for sure nie ni nyonete muturira wakwa ugarurukite na riti mwanene muno tondu tigani haria baruthi takwiraga ona mbere yo nyina Emmanuel no uyu nie ndaturaga ndi murwaru na ni nguririkana hindi twathire Mombatha hindi ria twari Mombatha Marindi muthenya ucio ndoka ni ndagwire na ndagwa igwa riria ndagwire ni pressure yari iguru ni ndio niki ndeciragia igwa riria ndagwire ni na Emmanuel anjiraga tiria kawaida na kuma riria ndambiriria kuhoya na pressure ikihambaga Ngai ndari kangwe na ni hota kwiji control geeta kamucamanio ngecoka pressure ikagwa na mbere yo ndiahotaga that's good andu ani njuno makwendete niguo tondu na makionete gathabari gaku haria woimire niguo na ona gwitikira tu guikara na Isaac ti andu ingi mangihota by the way kai twitikagire maundu mangi
ti andu aingi mangihota guikara na ciana ta icio agacoka gathie kagera ciana ici ingi cio agaikara nacio bado ona gwikuritu na we mundu ni hacura taru baithe ruta mara mari kuriu mamiako okuria ndonera kana ringi mambau taru kuthie gwikira roofing no riu kuthie ndaita mundu wa moko okay kana ne guka he kanyumba turakira mutumia na haha ndonyo njeru rugo tukwaka wira ku site nie ndikona kukuhiriria kinangofu nie by the way andu anyu meku nginya ndonyo njeru nie ndingienda kuigua handu ngikinyanga kinangofu no tuthire tuna barothi thie na njoke no handu ndakuhiriria kinangofu woi ndikavake ejuko umbira na maguru mothe kai but anyway ndukambake ndakureo niyo nature times gutiaga no na barothi hari undu mwe njokaga ringi tondu wi mundu ningi ni wiyonaga wacoka ukaririkana atiriri uyu ni muturire na we muturire ri njue ni nie ndihonie ndi wiki thino ri ndinge survive ndekagira uguo na ngeyuria ndina family yakwa ici ici ciothe ni ciana ciakwa niguteige cite tigũteige cite nigucionia muturire uria usurvive-agwo na ngamonia kwina rucio ndamonia uguo ri muturire naguo gathie na mbere ni na ngateaniria stress. That's good. Yeah. Atekirago buda wa na he mama wanyu koragwo haria ndonyo njeru ndimugeithagia ndahetũkĩra ho nduraga baithe nĩ athiĩ ndonyo njeru thikũ ici mũno he mama wanyu ngeithagia koragwo ndonyo njeru ĩna gatuka hau ngora makĩruga tũchipo hau na mageithia ngĩhetũka ũguo koguo ageithĩke tondũ nĩ njũĩ nĩ agakĩrigwo ndakĩaga kũmũgeithia nĩkĩ etagwo atĩa etagwo mama gakuru ageithĩke haria ndonyo njeru tuonanaga nake mũno ũtigarĩtwo hihi rĩkĩũra ciko ndũgĩũka ũgeithia andũ nĩgetha njoke ndehe mundu gwitwo he muthuri wi hao kwa hana Isaac onaha ahana Isaac exactly mundu tari wona Isaac kande no ngumurehera haha ihana Isaac onaha na kairitu kage ke haha yokona lega nakarita kuma kwa makina ngohu riri wa mwathani kitamba atwarire gutwara ndatu atari baithe ndũngĩtua rĩ mũkũri kitamba ndũgatukuua ũru kitamba atwarire ku Kita ketika mũkũrindu kitamba atamurire gutire madamu ĩno ĩgĩte mwĩrĩ riri yani andũ aya bahinyĩrĩ kiragia nĩ kĩbanjiko tũndekera maigũrũ bandi akaende mane bwaca mira mũtũrĩre ngale bwega wa kimbo geithia andũ kanyitio mũgeithia andũ marana nĩ wa Emmanuel ũrĩa warathĩtwo nĩagoka kimbo ori mwetene geithia andũ ciko Ohoro wanyu cukuru watiga thoni na rĩu ũrorete kuoya second born aumeko tiki waje wongerea kangi gwakera ciana ithano wajara hau kwacha kai yetu gutoka tu bahatha Atabenjure Githeka irauga njira ko ndagĩtarĩ gatwĩra bahatha kai matano asa ngaitangetikira be atĩ Ngai ndangĩtĩkĩra angiuga gũka atiriri ndagĩtarĩ ndumere njĩra ici cihũthĩragwo gũtira gĩcigweta mũno nĩ ikoragwo atĩ gwatuĩka gĩcunjĩ kĩa andũ fulani mahũthĩrire icio no gokire koguo rĩ hata woka agĩikara wĩharĩirie ciko kĩmageithio no kĩmere ũrĩa ũkuona no ũrakĩrora Isaac nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkĩruta wĩra ũgĩkũrĩha nĩ ũndũ wa Isaac. Ũhoro wanyu kama rĩtwa njĩtagwo Alice Alice kacenjirie rĩtwa ndacenjirie etagwo Jane Wanjikũ we nĩte microphone gacenjirie rĩtwa ndacenjirie nĩkĩ ndabatithirio haya nĩ abatithirio kotathiaga na mũndũ ũyũ abatithio warĩkũ gũtirĩ asa ndiũĩ ona kohoro cio watuĩka mũgeni
Twira icio. Niguo ndabatithirio. Tutiarĩ nawe. Na maĩ. Eni. Kũ? Rũĩ-inĩ. Rũrĩkũ? Rũna gũkũ kĩanda. Mwarĩ kũ inyuĩ? Rĩu ũrĩa twarĩ Wanjikũ? Gũtirĩ. Etagwo Jane Wanjikũ. No Cikũ ũnenehete reke ngwĩre. We, atĩrĩrĩ kahari kĩ ũrahe mũtumia? Na tũhe thiri. Thiri no kũiganĩra. Aca we tũhe thiri tondũ ndagĩtarĩ ndũnona impact. Ũngĩrora video ya ngĩrora Cikũ thaa ici nginya ũthiũ. Gakĩonekana nĩ mũhiku. Ena mũthuri wĩna. Ĩndĩ ũkĩonekana ta atarĩ mũthuri. Athiago. Ngai mũtingĩnjambia. Wethe Cikũ ũkũrĩte wega. That is very nice. Mũthuri ũrĩa arutĩte wĩra. Na anga wendaga ciana nyingĩ nĩgetha Cikũ atunguhe. Kana nĩ kũnegena. Mũndũ angĩhia ciana nĩ inegene ingĩhagia. Ndakwĩra ma Ngai. Tata mũthenya ndũtukaga itanegenete maita ta matano. Anyway, that's good. So Isaac hana atia umenye nĩ wo mũroraga na nĩ ũrĩhagwo koguo no ũbataire kwamba gũtũ update ũrĩa hana kamũira tũcokete kũmũrehe haha. Isaac ndarĩ na ũru. No arenderea wega. Ndũngĩ tia analysis njiganu. No kwamba ũkĩheo nĩ ndagĩtarĩ yake rĩ. Ũtwĩre akoretwo hana atia. We toto wewe. Magĩkĩrire karati. Niĩ nĩ agĩraciruta. Kĩkĩ kĩra yathire gĩacomoka tiga ona yathira no ũcomoka andũ gĩracioya. Ati hana atia? Akoretwo hana atia? Ndarĩ na ũru. No arakũra rĩu. No arakũra. No arathonga. Ena mĩaka ĩigana rĩu? 23. Ena 23? No amenye ũcio nĩ first born wa ndagĩtarĩ. First born wa ndagĩtarĩ na 23 years. That's good. Nĩ erĩga kũnyitwo nĩ kahoma. Na tarĩtwo tũmũtoragia kidogo. Aikaraga akanyitwo nĩ kahoma. Na nĩ arakoretwo na homa nyingĩ mũno. Nĩ arathiĩte thĩ hanini. Nĩ ũndũ wa kahoma kau nĩ karamũtoretie. No thaa ici ti mũru. No thaa ici nĩ ahonete. Okay. Koguo gũtirĩ kaũndũ kangĩ karamũgia. Wheelchair ĩrĩa twamũrehire no arahũthĩra? No arahũthĩra. That's good. I think kĩndũ kĩndokĩte ngĩrehe wheelchair tiguo? Okay. No araneneha hĩndĩ atigĩte anenehete mũno gatunguha nginya hira mwaka mawone kũmuoya. Ũguo no araneneha mũno. That's good. Kadigidigi gaka. Gaka no gũthumbũra. Wathiĩte gũthiĩ? Kena mĩaka ĩigana rĩu? Mĩaka 2 na nuthu. Mĩaka 2 na nuthu? Oh, that's good. Koguo atigĩtio hanini aingĩre cukuru. That's good. Na nĩ wakonfirmĩra andũ aya mbeca nĩ igũkinyagĩra iria ũrĩhagwo nĩ mũtumia ũrĩa werutĩire gũkũrĩhaga warora Isaac? Nĩ cinginyagĩra. Cikũ ahũragĩra ciakuhĩrĩria. Macikũ ndangĩhũrĩra kũngeithia. Ingĩona thimũ ya Cikũ nyambaga kũrora kana M-Pesa nĩ ndume. Tondũ nĩ menyaga Cikũ akĩhũrĩra aranjũria nĩ tũmĩirwo. Cikũ ndani ndũngĩhũrĩra ũngeithia. Tũtimũgeithagia. Twĩna ũ? Twĩna Hiramu. Mũkageithia ũ? We. Na family yaku. Nĩ mũico Cikũ wahũrĩrwo ũkĩnjĩtia mbeca. Rĩu rĩngĩ wahũrĩrwo ũkĩnjĩra Hiramu nĩ mũrũaru. Ariamba. Ketwariamba. Nginya gũtũcerera. Katwatwĩkire mbu. Kũu nĩ kwaneneha. Nĩ kwaneneha. Watika mokio Uber akinya hauge nĩo marĩ haya twacerera. Ũnjĩte. Rũcio twĩ kũu. Rũcio twĩ kũu. Mũndũ wega Uber na kũu tũrathiĩ ũcio nĩwe ũrarĩha. Yakinya ĩmwe hau gũthiĩ ũkahũra thimũ toka haha nini. Tũkwenda ũrĩhe ũigire tũcere. Etiguo. That's good. By the way twakena nĩ ũrĩ onenehete nĩ tuona mũnje ũcio ndakũhinyĩrĩirie. Ta cia ciana ciaingĩha gũkũ no ahinyĩrĩrĩka. Kumbe nĩ hinya wongereire. Irima. Kai, kagũthiaga atĩa? Nyeriru wa mwana hinya. Ndũkwenda kĩrĩa kangĩ anyway. Rĩu thogana kangĩ tiga ũkĩrerwo wiki ũkĩmenya kwarangia atĩa. Nĩ arĩtie. No arĩa mũgĩ. Atĩrĩrĩ angĩhwega mũno rĩu hangĩũka kangĩ mararĩa story. Karĩkũ? Ni wewe yarie we. Nakuna. Mambo nataka seize mkulange story.
Ndio kuranga na auntie na uncle. Acio ni auntie na uncle ni manu turarega ni anyu. No ti ma brother ala sister. Ndio. Si hapa tumeshira. Good. Thank you. Ngoja unialia. Aigai. Thank you. Good. Roja kire mwega riu. Ni uri. Koguo cikuthagio muno makiria na njoke ngucokerie ngatho tondu apart from kurora Isaac ukoretwo kirora nginya ciana ici cia hira mitigu ti atumia aingi makitikira mareherwo ciana cia kuma kwa muthuri ti atumia aingi metikagira koguo ni ungiaregire no mwire atiriri ni gukwa ndehete ndi wiki murure njui no Isaac no ni wetikire tiguo koguo twa gucokeria ngatho nyingi muno makiria ni wira muthaka ona kunora ukirora ciana icio ciothe ti raithi kugaria kunena muno makiria koguo we muciari mwega ngai akurathime muno makiria na ngai amurathime hira munike YouTube yekire ma riu mungihuraga story na ciku hau mugeka uria mungirarihwo na YouTube sikori angikorwo na kwaria kuo ni njaragia bas arakiuga ithuĩ tũtirĩ ciku akiaria ũguo araria ũmũthĩ no anga thaici nĩguo angĩa na karĩnjio kwaria ciko ndaragia thigĩrĩria mũtigagĩre channel ya tũtiaragia very good mũikara ũmũthĩ nĩ waria point yes nĩ aragia kuma ũmũthĩ nĩ ambĩrĩria kwaria ndaragia yes koguo ni mwaragia period yes riu ri koguo ciku ri simchangamkie YouTube tuone kana igo mwikio kwa undu changamkira YouTube uyo tuone kana igo ikoka undu yes isi ndio nani mugo wega video mugekira ka data muka upload ono no mwikira ka video na ka ndagika igiri ka ndagika ithatu oguo yes mukange mwikitie mbere muno kana ndo ngai mutigo subscribe githe mutigo subscribe nona content ya mbere mwekira mukanjikiria video kau ne ngashare nigetha andu ama subscribe niguo mukorwo na kanya mukara muhe kire income ino na ndugiri yake barua kama kadugiri yake barua ukitinda nyumba mugika content tawa Jesus tawa Jesus family atiri tuambirio guo nurika sote baki giga tuone nugu no jawe wangorire kora ndugiuria ya gabagi siku ndio nadi mwa gweka content oyo oragire oi nduke yari ha were mutumio mwa gwikiria gathimo wa gweka content na waikirio ni wike content kwisa iwe tekai kogo basi mutikaka mutumire thimo tundare video gweka content Weri haya yaku. No hima. Nikireka. Sisi ndio nditharagia wega. Ndio nditharagia wega. Sisi maita matatu. Ndirareka. Hau itatheragia wega gwika content tu ndiratheria niki. Kana thera gitari. Aguo ni kwe ona inguru cicio tuone ndiratheria tumuiguire tha. Ti uguo wongerera utheri thimu yako ndingiona uguo taruge uguo rero ndurabatara kuongerera utheri irabatara kuwe wi utheri-ini nduma theri thikiriria ndungithi haria njayo we nduma theri no guo no kai asa tigeze yuni to me ona no mionere ha thimu yo leta hiyo simu acha tuone acha tuone ikira password acha tuone tuone sabia thimu njego tama storage atiriri hau ena kebi yes mwone kama yule kebi no le uri ona no na ihoire kebi ri ungiwa na ihoire kebi ndikiriria ngwire na faro na kebi ungiwa ihoire kebi tuone atiri hira ena wendi wa gwika content ni thimu atari kana thia nditi keitwarie ma
no wathikiria Hiram ndambiriga content ya hana ugu nona weka video ciga nona ithano ngacoko hande mere mwanake witu na content ni thimu atarari wanyita atiguithania tia kuma mugai ni netoiguithanirio ho. Yes, that is it. So Veronica Victoria Hiram and Shiko, it seems they don't like so much about media, but you see, let me tell you how no tori you cannot avoid it. That is technology. It's giving people money. Ado maraikara nyumba magekira content makona besha. Shuka adu ngenda guthukuma biha nyumba. No nyende. Bas, wewe waraguithie ciku. Twarekia kumenya. Jesus Christ. Yes. Hallelujah. Ciku na content loaded. Ona yeho. Tiguo. Endereho. Oh good. Ukathi ukagura no ugure rithi gitamba goko kama surprise. Finally I surprised Mama Kamau. That is it. You know, it's content creation. No anyida. Ogo bi ugu advance it. Ono kole no ari hoto fesha ginya hoto ginya kugura thimu ora uga nduruge hota. Yes. Ngai atangĩhingia ũhoro ũcio. Haha nĩ hinya wa mũndũ ũramba gũbatarania Ngai nĩ atĩkĩrĩte. Haha nĩ hinya wa mũndũ ũrati ũbatarainie rĩu. Anyite ũhoro ũcio. Hiram alisema hapendi social media barothi. Ũguo nĩ kũingĩ. Ũcio wauga ũguo tondũ nĩ ndamenya nĩ harĩ. Ni andũ acio niĩ itendaga tondũ nginya video nĩ andakaririe mũno. Mwamũrumire akiuga na social media. Yathire social media. Sasa ũcio nĩ amenya harĩ auga. Harĩ video njeregete kuona nĩ mũndũ. Na akĩmĩikia na ndiajakire. Video nĩ teno. Ngona haha tũrĩ. Haha nĩ taho rĩu hau nĩho ingiuga. Social media ndimĩthũire. Yeah. Rĩu gogo mũkwenda atĩa ndũthũire social media no amera ndithũire social media ona hanini nĩ video ĩyo ndakĩoirwo hau muonire ĩtanjakire na ndiaiguire njiganĩrĩte tondũ ona mũngĩona ngĩaria hau ndarĩ mũthitu gĩthithi ndiarĩ mũkenu. Koguo atĩ nĩ social media nĩ mendete mũno. Social media nĩ ndĩmĩendete mũno makĩria tondũ rĩu mona ona tũgũkinya haha rĩ no Ngai na gũkinya haha no social media na gũkinya haha no social media wetũkĩra mũthuri ũgwĩtwo Baruthi. Koguo no ũiga content nĩ ũgwĩka. Content nĩ ngwĩka. Yeah. Fiyo kwambĩrĩria rĩ reke tuge atĩrĩrĩ Ngai andeithia ndagũra ka wifi rĩ tigana na wifi kana mũthikĩrĩrie no niĩ ngĩambia gwĩka content ndiarĩ na wifi ndoyaga na thimũ ngekĩra thimũ data ngapload tia kwĩritũhĩria mũtũrĩre na YouTube ukagũra thimũ ũgũre wifi atĩrĩrĩ niĩ ndoyaga na gathimũ ndoyaga show ngima na thimũ show ya ithe igima ngiuma hau ngĩonaga kamera ngĩthiĩ kuoyagĩra kũrĩa mũtitũ na tũnũgũ ngiuma hau rĩu ici nĩ ndĩ na studio Ngai ũtorogo kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩguo na thimũ ĩrĩa ndoyaga nayo hĩndĩ ĩyo rĩ tio ndĩ nayo thaa ici you remember na gathimũ o ũguo funny no in fact gathimũ kau gathiaga gaga separate mũgambo na video ũkoraga ũrĩa mũndũ aririe tiguo aroiga nĩguo thauti yaririe tene no nĩ hĩndĩ araria rĩu kanua-inĩ nĩguo na no twakĩria kũu guothe and today here we are ambĩrĩria na gathimũ gaka wĩnako ũgekĩra data ũka-upload no tũkwĩrorera ona quality ĩtarĩ njega tũtũ ina bata na kĩrĩa mũraria ũgũthiĩ ũthiĩte ũguo na nĩguo okĩte wega ndũkinyĩte nginya subscribers ngiri na nĩkĩ siwanzie maneno kesho noguo no rĩu rĩngĩ rĩ no rĩngĩ mahinda na rĩngĩ mũndũ nĩagaga mahinda seriously karia ndeka cihana mũndũ reke twarie ma he niĩ kũringana na harĩa rĩu harĩa ndĩrĩ rĩngĩ mahinda nĩ magaga mũndũ ũngĩni understand nĩ amenya ũrĩa ndĩrauga tondũ mũtũrĩre hakwa thaa ici no mũritũ tita hĩndĩ ĩrĩa ndĩratũra ndĩ hana nĩkĩ gĩgũkenagia by the way nĩkĩ gĩgũkenagia basi tondũ content gwĩka content nĩ kĩndũ gĩtarabatara mathaa maingĩ gatiguo ciku nĩ kĩndũ kĩrabatara ndagĩka 10 weherere ũthiĩ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩngĩ just 10 minutes rĩngĩ nĩ thire wĩra
na ringi njukirire tene ndathie wira mathaa maria ndoka ri njukaga nie ringi ona ringi ni ngomaga iterete nona ni atia waimira wira wayaga thimu oga tuko hapa na mama Emmanuel wa Emmanuel hia ndagika 5 ucoke uthi wiyigirire good du ndakiwe ni uguo tiga uguo to nginya we nginya na thutha ona in form of video selfie twina wa Emmanuel ni hindi kana ngabukora riko ni hindi araruga araruga ki wa Emmanuel akikwira ki ucoke wagekira yes good garia hapo bwana ni mwana wikio ni nie riu ukoyaga video ya MJ yes thank you muno Monica naigua ukoyaga video ya kure MJ naigua ukarora handu hau nigetha undu ucio ugako wi mwega tiguo naigua yes iyo kana ndina mwira wega andu aitu njira ikanda mwira wega ukoyaga video ugekira uguo niguo mundu ambagia no twike passion tundu no wambitie wega na kaundu kogana tiguo naigua good na wakire muori wa Emmanuel raiga we no ahote mwe empower nigetha ahote gwika guo kana ugakimuoya niguo naigua kana ugakimuoya ariwe aka upload bas tiguo ko chonjo kuja hana kimwana kihake hana Isaac onaha hana kimwana kihake hana Isaac unaigera microphone jambo poa nasema tuko pamoja tuko mbele pamoja kwa natia tire nau kogokia ha geithia ndoya kumugeithi marito makona Samuel Wainaina ni brother ya Hiramu akaigana agatandatu marito mothe witagwo Samuel Wainaina Kamau kora gitigira asa ikana gukena muhanaine na Isaac onaha na bado muhanaine na Hiramu kwaje forehead icire na imwe wa head na imwe uthomagira ku thomagira kumura primary wari primary okay nduga we wari high school kadira akura okay aya mathoma hana atia mathomo me sawa kuginyana that's good oro cio kiri mwega biu koguo rero ria gukurira gutwara atia rero ria gukurisa ri sawa koguo goku ndoigwa toka imaginya hira ya kuikania nikija biorane mwenzako akinyolewa chako tia maji tena tigo so that's so nice koguo mambo iko sawa koguo ni horete na githomo ni kiraingira wega na ni urari ukahuna riu hena undu urakugia asa very good asante sana cietagwo Wainaina ni mwe wa aria magirirwo kuria kwanko ekari tuone kairitu ke haha gatura gekeneri ndatigite mukurino ndakora na twikire mundu haya kioke nigetha nake ageithanie gaka gucini ko kahinganda yes mwana mwekeneri ndio ndo mere gitabaga thire ku wate kadie na hira budu wote nda utie kama ukuritu geithia ya murega arita wakwa jitagwo Anyabura Anyabura Kamau aneni kihinganda that's good riu tu no kihinganda ri maisha manero maraguka atia marajuka sawa ni wewe biganire na guku ni ukuririkana uria ndokire cukuru ukiora uraga niki uriga atorire kidange mpaka ngiora hiya kuru ni mwenye ngigwa kurira ngirigwo kero tu mbikora ni uririkanaga no thaisi wisa ndakora guku no gutheka gutheri kugu wina thayo na igo iganire guku na ni urari ukahuna na mathomo me sawa that's good hena ndukira kwira andu aya ingenda kumwira Ngai amurathime nyugwa mwandeithiririe guka guko na gwaka mucii munene nginya mukiona ha gukomaga ndigwa that's good thank you so much na ona ndo na yo hana yo family no family ko muhana ini atia
He gutakire mundu ndona tahana mutahana ine Hiram. Wow, that's good. He twagikena muno makiria witagwo Nyambura. That's good. We class ke? 6. Class 6. Wenda wenda watuika ke? Ndagĩtarĩ. Wa ng'ombe, wa andu, wa kĩongo, wa kĩ? Wa mũtwe. That's good. Waina makite tukona u. Tukona ke gugu. Thank you very much Nyambura. Ubarikiwe sana. Ndĩrenda tureherwo mũndũ gwĩtwo hiuka turehere Isaac nigetha ageithie andũ. Yes. Isaac Rekioke. Koguo ũyũ nĩ sister ya Hiram, nĩwe Kahinganda, agacokwo nĩ Wainaina ũcio tuma nake haha, agacokwo nĩ Wambui ũrĩa warĩ high school, warĩkirie high school form 4, agacokwo nĩ Isaac Jana Wanjiru. Agacokwo nĩ Wanjiru, agacokwo nĩ Isaac, then tũgoka he Hiram na harĩ brother ĩngĩ yao nene ĩrĩa ngũrũ. Good. Reke Isaac rĩu oke nigetha mũmuone na nigetha oka mwamuona rĩu tũhe mweke ndagĩtarĩ ageithanie nigetha twĩre harĩa Isaac akinyĩte andũ acio korwo ũrĩ mwega. Koguo Isaac wacha akuje nigetha ũndũ ũcio korwo ũrĩ mwega. Yes. Ademore ati ano Wambui itheka muno. Jane Mogo, how are you? Maleki Hanan ndakuona. Juliana Munani, asante sana. By the way, channel ona gukungwira miaka iri. Ndika no muririkane tugikungwagira miaka iri tundu Farodhi wa TV ra kungwira miaka iri kuma ria twambirie studio ya Farodhi Studio School ya Kiria Sociali. Tukiuka kwa Hiram tutiakite studio. By the way, tukiambia story no ya Hiram tutiakite studio. Koguo story ya Hiram yari ya mbere ya studio. Tugithie kuria kinamba kumugira kwari mbere ya studio. Koguo onake ni umwe wari maragikungwira miaka iri na studio no ya Farodhi wa Thayo TV tudayacokire gukarita. Koguo ici gikira ukiririkano kimwe kia maundu maria mekikite kuma hindi yo na tugacokeria Ngai ngatho. Isaac no wagirwo nigetha mumuone ari okuo. By the way, gitumi kia maundu maya mothe ona gwaka nyumba eno kiari ni tondu wa mundu gwitwo Isaac. Na kwenda na morito Wambura tukuingate hanini nigetha Hiram mwikarire haha. Yes. Isaac haha na korwo atendwo ndagika itari kuraya ni ndagitari. Ahana atia? Tauma toro? Okay. Tamokeria toro. Koguo tutikumuiga muno haha. Yes. Ena miaka 23 riu, 23 years. Na no aragithie na mbere wega. Ahana atia kamwire ndagitari atuhete analysis? Isaac ni akoretwo mwega. Tigo homeo iramuhinyiriirie muno. Hari homa irariho ya gwika ati kurio ni mutwe gwathimura na gukorora na ni iramucokirie thi hanini. Okay. Tondu horo-ini nginya wa mirire ni aracokete thi hanini. Okay. Alright, no ne aragithie na mbere riu arikavite. Ni arathio na mbere arikavite. Alright. That's so nice. Koguo tigane kahoma kau karamunyitira acoka the kidogo no akoretwo agithie etindikite o kahora. Niguo. That's good. Yeah.